Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Esta 14, 1, 3-5 na 12-14. Matukũ macio mũthamaki ti Esta arĩkia kuona ta ũrĩa manyamario makuhĩrĩirie, agĩĩtigĩra na agĩkaĩra Mwathani. Na arĩkia kũiga nguo ya ũthamaki thĩ, Agĩĩkĩra nguo cia kuonania kĩeha na maithori. Handũ-inĩ ha kwĩhaka maguta ma goro marĩa manungaga wega, nĩ eehakire mũhu na mai ma nyamũ mũtwe-inĩ wake. Na ningĩ akĩĩhata irio nĩ ũndũ wa kuonania wĩnyihia. Kũrĩa guothe aamenyerete gũthiaga nĩ ũndũ wa gwĩkenia, nĩ aahurunjire njuĩrĩ nduĩkangu yumanĩte na mũtwe wake. Nĩ aahoire Mwathani Ngai wa Isiraeli akiuga, Mwathani wakwa, wee nowe wike mũthamaki witũ. Ndeithia niĩ mũtumia mũnyamaru na ũtarĩ na mũteithia ũngĩ thengia o wee wike. Manyamario makwa marĩ o hakuhĩ moko-inĩ. Nĩ njiguĩte baba atĩ Mwathani nĩoire Isiraeli kuuma njiarwa ciothe na maithe maitũ kuuma kũrĩ aruna ao na kũmanyita ta igai rĩaku rĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩu nĩũrĩkĩtie gwĩka nĩ ũndũ wa kũhingia ũrĩa wamerĩire. Ririkana, Mwathani, tũng'etie ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ manyamario-inĩ, he ũcamba, Mwathani. Mũthamaki Ngai Mwene-Hinya-Wothe, reke ciugo njega ciumane na kanua gakwa mbere ya ngatia, na ũgarũre ngoro yayo yerekere thũ ciayo, nĩgetha o nayo ĩthiranĩre hamwe na athuri ayo. Tũhonokie na guoko gwaku, ndeithia niĩ rĩu itarĩ na mũteithia ũngĩ tiga wee wike, Mwathani. Wee ũrĩ na ũmenyo wa maũndũ mothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Rĩrĩa ndagwĩtire, nĩwanjĩtĩkire. Rĩrĩa ndagwĩtire, nĩwanjĩtĩkire. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe, nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia ngai ciothe irĩ ho. Ngũinamĩrĩra ndorete na kũrĩa hekarũ yaku ĩrĩ. Icokia, Rĩrĩa ndagwĩtire, nĩwanjĩtĩkire. Ngooce rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũtugi na wĩhokeku waku, Tondũ nĩwonanĩtie atĩ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo inene, o na maathani maku nĩ manene. Rĩrĩa ndagwĩtire nĩwanjĩtĩkire, na ũkĩnyongerera hinya. Icokia, Rĩrĩa ndagwĩtire nĩwanjĩtĩkire. Ũng'ethanagĩra na thũ ciaku iria cindakarĩire, ũkaahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Mwathani nĩũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire, Wendo waku Mwathani nĩ wa tene na tene, ndũgatiganĩrie wĩra wa moko maku. Icokia, Rĩrĩa ndagwĩtire nĩwanjĩtĩkire. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai, njokeria gĩkeno kĩa ũhonokio waku. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo mũgwanja, mũgwanja nginya 12. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmaathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo. Kana nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩĩtio mũgate nĩ mwana wake, nake amũhe ihiga? O na kana amwĩtie thamaki, nake amũhe nyoka? Angĩkorwo inyuĩ o na mũrĩ oru nĩ mũmenyaga kũhe ciana cianyu iheo njega-rĩ, nĩ maita maigana Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ angĩkĩrĩrĩria kũheana iheo njega kũrĩ arĩa mamwĩtagia? Kwoguo, Ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa inyuĩ mũngĩenda mamwĩke, nĩ ũndũ ũcio nĩguo watho wa Musa o na ũrutani wa anabii. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu atũruta maũndũ merĩ ma bata. Wa mbere, atĩ Ngai nĩ atwendete, nĩkĩo twamũhoya nĩ atũheaga, twaringaringa mũrango agatũhingũrĩra, na twamatha tũtingĩinũka moko matheri. Na nĩguo tondũ Ngai nĩeranĩire indo njega kũrĩ arĩa makinyũkagia ikinya rĩa wĩtĩkia, makamũmenyithia mabataro mao na makamwĩhoka mena wetereri. Twaigua Esteri e hatĩka-inĩ nĩakaĩire Ngai, tondũ nĩamenyete atĩ no Ngai wiki tu ũngĩgarũrania maũndũ, amũteithie na amũhonokie. Na Ngai agĩcokia ihoya rĩake, akĩmũhonokia hamwe na andũ ake. Ũndũ wa kerĩ Yesu atũruta nĩ watho ũrĩa wĩtagwo watho wa thahabu. Ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩenda agwĩke. Ona Gĩkũyũ nĩoĩ ũguo, rĩrĩa oigire weka wega nĩwe weĩka, na weka ũru nĩwe weĩka. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, na arĩ korwo twamenya igai rĩrĩa rĩrĩ ritũ thĩinĩ wa Kristo Yesu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.